Muthia thutha wa thirikari gukorwo iriire ikari ya kaunti ya Kirinyaga mai matheru ma kunywa, riu ikari ya kaunti ino mena gitumi gia gukena thutha wa tabarira ya muratiri gukorwo irikite na kwanjia utambia mai kuri muingi. Tabarira ino iria yakirwo kuhetukira ruhonge rwa Tana riu ni irikite na kuramatwo ni thirikari ya kaunti ya Kirinyaga kuhetukira gwi kambuni ya Kikowasco na iria itanyitwo gutambiria andu makiria ma 400 mai matheru ma kunywa. Project ino yatuika complete fully totaru 99% ni tugutuika akuguneka na mai matheru, which is a constitutional right, and on top of that ni tugutuika ku reduce non-revenue water, na tena company tuike ya ku increase the revenue tondo wona twa reduce non-revenue water, it means revenue tuika ya kwambata. Hau kabere gavana wa iguru akiuga ati thirikari yake gutigira ati muingi makiria kaunti-ini ya Kirinyaga ni magukorwo magitambirio mai matheru ma kunywa nginyagia micini yao na niguo kunina thina wa mai kaunti-ini ino. Na mai macu uria riu tukwenda gwika twina timu itu ya Kikowasco ni kugucia mai maingireke micii na maturani. Koguo ni tuguthi na mbere tukinyitanagira na national government na Kikowasco ni kambuni iria ya Kirinyaga Water Services tuone uria tungitethia andu ma Kirinyaga. Kuringana na CC wa mai kaunti-ini ya Kirinyaga kinywa mutugi mai ma kuongerereka kuma cubic meters 10,000 nginyagia cubic meters 30,000 wa muthenya, undu uria gukorwo kinina thina wa mai na mirimu iria yumanaga na mai. Mai kuma Kirugwea, Kutus, Kagio, Sagana ni maingi na ni matheru. Ni tabarira ikari kaunti-ini ya Kirinyaga manyitite mbaru na njira nene makiuga ati riu ni megukorwo na mweke wa kugia na mai matheru ma kunywa micii-ini yao. Nituonete umithio wa project ino kuma yako tondu mai turanywa matari mathondeke no riu mai maria turanywa ni matheru na ni mongererekete. Mai ni 24 hours, mai gutiri kundu matarakinya, mai ni matheru, mai mena pressure. Mubango-ini wa gutigira ati thina wa mai ni wahuka kaimana kaunti-ini ya Kirinyaga, thirikari ya kaunti ya Kirinyaga yukite na mubango wa gutigira ati ikari ya kaunti ino makiria ma 400 ni maguneka na mai matheru ma kunywa. Handu-ini ha Inooro TV kuma Kutus kaunti-ini ya Kirinyaga, njitagwo Boni Wathuku.